Thina wa wagi wa mai ma kuhuthira micini ukoretwo gumire aikari itura ria Ndorome gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kwa ihinda iraya, kuria aikari makoretwo na gibarua gia guthie makiria ma kilomita 3 niguo gucarania na mai maria maugite ona ti magiriru ma kuhuthira micini ni undu wa giko. Na guko gwito twethe na muingi muno wa mai makiria guko tutie twana mai kuma ria twokire guko na icagi cingi kwi muradi wa mbiririo ni gavana Ndathi na muradi ucio waheanire mai mwena uria wa nguka no guko tutie twana mai na tukoragwo na thina muingi muno tondu na kurwa twara muno mirimo mingi ta ya bilharzia. Kuma haha guthi kugira mai na mutungi ni kilomita 3 kana kilomita 5 kugerithia mai na bunda ndiramu imwe twicige ciringi magana maigana meri uko tukira tukiona mundu ucio thina wa miaka 5 akoretwo ahuthirite ciringi 80,000 na ngina magana maya meri thina wa miaka 5 tuturite tukuite mitungi migongo tunikaga guku maika-ini arabu tugakorwo twina mathina maingi muno gukorwo mai ono korwo ni guku maika-ini maya turoka ringi tugakora mitaro ni huire mai ciana citu tukagaga kindu gia kumahe gia uhoro wa kumathomithia ni undu wa gutura guku maika-ini twikaga ati tunikaga migongo. Kumana na thina uyu aikari itura riri ni mokire hamwe na gutua itua ria kwambiriria kungania mbeca itemi-ini ria kwiyenjera mai na thutha wa ihinda makihota kungania mbeca cia kuigana cia gukinyaniria tabarira ino kuria riu matigaritie gwikira miberethi ya gutambia mai maya micini yao. Ithu tugikara thi tukiona tondu mai mara maciri tukinyira tugikara thi ta leaders twicire tungietha wagiriru wa matura maya uria mekunywa mai pesa ithu ndio twambiria kuruta na tukayakira kinya intake ni njake riu miberethi niyo twagite na tukaga kinya andu a gutwenjera tukaga mbeca cia kwenjera miberethi iyo ma. Thutha wa kigiriko kia ihinda riu aikari ni magite na gitumi gia gukungwira thutha wa mubunge wa Kirinyaga Wangui Ngireche kuhe aikari ya miberethi iria iguteithiriria hari gutambia mai micini ya aikari matiganite. Itasaidia watu wasipate magonjwa mingi hii kama ya bilharzia na magonjwa mengine ambayo inaletwa na maji. Kwa hivyo hapa hii leo ni lazima to make sure watu wa area hii wamekunywa maji. Riu nie ni gukena ngenete ni undu wa muhecimiwa witu wa Ngui uguokite na agatunyita akona mathina maitu agaturuta mai migongo uguo ni gukena turakena ni tondu ni tugucoka kwambiriria kunywa mai gwitu micii na akorwo ni handu tugakionaga mundu akahanda tuboga ciana ikariaga tukuguneka na gwithamba kuhura nguo arabu kunywa mai mega kuhanda tunyeni ona kuhuruka mirimo ya mugongo ni wega muno ni tukenete. Mubango uyu wa utambia wa mai urerikana gukorwo na uguni kuri aikari makiria ma 3,000. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.